Mĩtugo ya airĩtu anini kuoha nda, ciana kũhahamwo kĩmwĩrĩ, na mĩtugo mĩũru gatagatĩ ka andũ agima nĩkuo gũtũmĩte mũrimũ wa HIV AIDS gũkorwo ũgĩtamba na gĩkĩro kĩnene. Watoto ambao tunajua wako katika hali ya kujiuza mwili na ndio inawakuwa exposed sasa kupata HIV is 7592 adolescent girls. Hao ni wasichana peke yake between 15 and 19. Na hapa Kiambu mwaka uliopita tulikuwa na cases 16,476 ya GBV, na hiyo imeongezeka by 91%. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache augĩte thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ kũgũra ndawa iria ihũthagĩrwo nĩ arĩa marĩ na HIV na AIDS o mwaka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ministry ĩno rĩu kwanjĩrĩria kambĩini ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Sasa kaunti hii ya Kiambu, huu mwaka uliopita kama serikali tumetumia 540 million. Tunapoangalia mzigo huu kwa kaunti zingine, Nairobi peke yake tunatumia bilioni 2.5, 3 billion to take care of issues of HIV. Ukiangalia Kisumu bilioni 1.8, ukienda Mombasa 690 million. Arĩa makoragwo merutĩire gũteithia ũheani-inĩ wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ nĩ mongereirwo wĩra wa kũgeria kũhũrana na ciĩko cia ciana kũhahamwo kĩmwĩrĩ, kwarĩria na gũthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa kuonana kĩmwĩrĩ nĩguo kũgitĩra airĩtu anini kuoha nda. Health volunteers arĩa mathiĩte na mbere gũthomithia community kũrĩa mĩciĩ-inĩ ũhoro ũkoniĩ mũrimũ ũyũ na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kwĩgitĩra. Mangĩoya mataro maya na magerie tũnyihie mũrimũ ũyũ gũka thĩinĩ wa andũ aitũ, kwanja andũ aya anini gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 19 kana kinya mĩaka 24 arĩa twĩtaga adolescent, nĩ ma thirikari nĩ kũhonokia mbeca nyingĩ iria ingĩhũthĩrwo na maũndũ mangĩ ma maendeleo thĩinĩ wa bũrũri. Mothe kenda nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa cia kũigana kũrĩ arĩa marĩ na HIV na AIDS, naguo mũingĩ ũkĩũrio kwĩyumagĩria kaingĩ gũthimwo nĩguo kwĩmenya. If there is anything we can do to stop a young person from getting HIV, let us do it, because even treating adolescents, you even require a program again. You have to talk to them. Parents are frustrated. You have to make sure they take their drugs daily, and sometimes they throw away those drugs. So that is really a big challenge. And if you look at those deaths, most of them are from those younger people. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.